Harĩ ithimi 7312 iria itabanĩtio kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ kuma rĩrĩa kĩng'ũki gĩa COVID-19 gĩakinyire gũkũ bũrũri-inĩ, andũ 118 nĩo matete mĩoyo yao, 145 magakorwo maigĩtwo keheri-inĩ, nao 17 makahũthĩra rĩera rĩa oxygen wadi-inĩ cia arwaru arĩa ehĩre. Na mũthenya wa ira atatũ nĩ marongererekeire arĩa harĩ arĩa monekete marĩ arwaru, na tũragĩa na mũndũ ũmwe kũhurũka mũthenya wa ira. Namba ĩno ĩheanĩtwo nĩ ngavana wa kaunti ya Nyĩrĩ Mutahi Kahiga, ũrĩa ugĩte ona thengia ya moritũ na gũkundera kwa macini cia gũthima andũ kĩmumu, thirikari yake nĩ ĩkoretwo mũhari-inĩ wa mbere kũhũrana na marũrũ ma kĩng'ũki. Ene irabu na mĩkawa makĩoneka kũrũmĩrĩra mawatho mothe marĩa marĩirwo hatarĩ gũtindĩkĩrĩrio. Mwena ũrĩa tũkomeirwo mũno nĩ ũhoro wĩgiĩ ndawa cia cukari, ndawa cia kũhanyũka thakame, generally icio nĩcio njagu. No first line drugs nyingĩ twĩ nacio na no iragĩthiĩ na mbere ikĩheanagwo. Na no wega kũririkania andũ aitũ atĩ nĩ kaba ũngĩkora ndagĩtarĩ agũthondeke akwandĩkĩre ũkagũre, gũkĩra ũke ũkore gũtarĩ ndagĩtarĩ. Ona kũrĩ ũguo, andũ 948,146 nĩ mamũkĩrĩte njanjo ya COVID-19, hamwe nao arĩ arutani 189,018. Maya mokĩte rĩrĩa andũ angĩ 494 monekanĩte na virus cia COVID-19 harĩ ithimi 6428 iria itabanĩtio rungu rwa mathaa 24 mahĩtũku, na gũkinyĩria rĩu ithabu rĩa arĩa othe mananyitĩkana na virus cia COVID-19 rĩrũgamĩire 166,876. Andũ 50 nĩ marĩkĩtie kũhona, namba ya arĩa othe mahonete ĩkĩrũgamĩra 114,285, gũkũ nakuo andũ angĩ 5 magĩtorio nĩ mũrimũ ũyũ na gũkua, 2 magĩkua harĩ mathaa 24 mahĩtũku, nao angĩ 3 makuĩte kabere no ikuũ ciao itiandĩkithirio. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Njũgũna.